Mageria ma arĩmi magana merĩ kuma itura rĩa Kinari na Kamae Lari kũrandũra mbeca ciao iria mendeirie kĩganda kĩmwe kĩa mũndũ kĩũmbe iriya rĩao nĩ maringĩte ihiga thutha wa gũtũra maheagwo irĩko itahingaga. Kũringana na arĩmi aya mendeirie iriya rĩao rĩa mĩeri ĩrĩ marĩ na mwĩhoko wa kũrĩhwo nĩ kambuni no ĩkĩhinga kũmagũragĩra iriya ĩtamamenyithĩtie, na ũguo makoretwo magĩkinyia nja ya kĩganda gĩkĩ kũrandũra. Atigire gũkua iriya mweri wa mũgwanja, no kuma mweri wa mũgwanja nĩ makoretwo mena mathĩna ma kũrĩha arĩmi, na mena mĩeri, hena arĩmi amwe mena mĩeri ĩtatũ, angĩ mĩeri ĩrĩ. Marenda thirikari ya kaunti ya Kiambu ĩrĩa ĩhete kĩganda gĩkĩ marũa ma kũruta wĩra kũmarandũrĩra mbeca ciao iria marauga ikinyĩte mirioni 2, na thutha ũcio mahote kũmacokanĩrĩria ta society itũra-inĩ rĩao, kuona no gũkũ Lari gũtarĩ kĩganda gĩa kũhehia na gũtherũkia iriya, na ũguo makoretwo makĩgũrĩrwo iriya rĩao na thogora wa thĩ. Tũngĩhoya methondeke moke na ũma makĩrĩragĩra Wanjikũ, moke merutĩre onao mateithie mũndũ wao, tondũ ndũngĩhota gwathaga mũndũ ũrakua. Iria iganda gũkũ gwitũ nĩ ciroka, no cioka hĩndĩ ciothe cirĩ na gũtũtunya mbeca citũ. Rĩu nĩ tũrigĩtwo nĩ wa gwĩka, tondũ kwa ihinda rĩrĩ nĩ tũrandai mbeca. Rĩu kuona arĩmi aya nĩ maunĩtwo guoko na mageria ma gũkinyanĩra na anene a kĩganda gĩkĩ makaringa ihiga, ũrĩmi wa ng'ombe cia iria matũra-inĩ maya ũthiĩte na mbere ũkĩhotomaga. Tũngĩhoya kĩganda tondũ Uhuru ena kĩmũgũnda na hau haitũ, onake agĩtwakĩre kĩganda tũkĩhana na ithuĩ ta twĩ Kenya, tondũ kũu gwĩtagwo mũico wa mahuti-inĩ. Rĩu ona nĩ ta kũndũ andũ twateanirio na kũu tũtimenyekaga twĩkũ, kuonekaga tarĩ irimũ ciĩruti ĩyo. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kinari Lari kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki.